solo direli nie Magoruma kwako igoro Ngoro yakwa negiritetie Alewa Jehova gai Kegunya ine kema thagumaku Neoni edera kaira Gai neda kwehothera Ekana ni ole okweta Morogu oda gukaira Wega waku uginyirie Bwana Yesu asifiwe. Amen. Muri ega thini wa Jesu. Amen. Good. Muri ega ridi. Amen. Ndi mwega. Hamari to makwa jita kukisho. Hosea getoga. Kuma itura ni tawala. Doka wuko ni todu wanyo. Wadani ya rogo. Amen. Igi oka. No todu mwe kuoniki odoka. Kogo kukorogo wanyu kuko ni udumu wa wata munu. Wadani ya rogo. Amen. Musa. Ari diyo ni ngai. Nage kilo yudu siarine na muno. Na kudua are kiyemuti ugatuikanyo ka maraki udukiki kwa ime Numa udumashi umothe Meki kata ukwari adumari misiri Na nwagi nyagiati reni todo hapo Mwadhani ya rogo usi Kogu ugweda haku atituka ni todo wanyu todo umuri adu wafatamuno Na virulia othe wibere wifatamuno Na niati na dukata yaga yifatamuno Todo na inyo umothe ni mwene mati Dukata yu umothe tutidato urukite Ale gimara ya uruma kwa nigo tutaraga muhothi No ni kuna watu kwa watu nogete Bwana Yesu asifiwe Koko mugi wana toki kwa manita kukukide dugata na mutiko kena ni hava tamuno Utikiu kiu ya radhimu Utikiu ya kia mutu arere voeki Bwana asifiwe saa Ya rogo shoni doka na mutumia wakwa Hena kulino ili nyubeno na wakatatu niwe wakana niwe Katakati kazi wali umu wakwa Mwadhani ya rogo shu Rogo shu wiki kutegu ya topi ya maroon Niwe wakwa na nimura hivuwa nini kongira Nake ya kini mwagali udi ya tuhoe Mwana sifuwe sana Mwana jema urumashi ya mwadhe tutu koroto ikinu kimwe Tondo nuna tuka ikinu kimwe ni kuwarane Kuwarane Ona anga hivu tuwara kukide uka hitu weki hatu ya Kuwarane Nibu nindekei ni mniki hitu warane liya na anga Mwana sifuwe In the mighty name of Jesus Christ Hallelujah Jehovah ngai we utoraga muoyo oweri toria kuri turaga tene na tene. Ni tukunyiha muno na tugatiyari twaria kuona tugatiya kigongona kia matuini. Ni tondu wa kumenya ati gutire ngai ungihana tawe. We ni we wombire igoro riri tuonaga na moko maku mwathani. Na riri uria wothe ukoragwo kuo ngai wekirirwo ni we tondu we ngai. Ino the turakithitie maguru maitu tutiwe nginya mwisho wayo mwathani. Ona kiumo kiayo, ona kulea enyi itereire tuti menyaga ngai. Oye wode newera wama wakoma akumaba. Nekio netuwa kumbaririya tuwa kugosha. Tuti ingiota kutaririya mawiko maku. Nitondu ni manene mudhamaki. Ona idhigu korotu emuwa ya omuthi. Nilea kuina angirinyi ingei kwete. Kai wakwa nitondu wa wendo wa magegandia. Nakia makiumete matuini. Leto wale akulira ogosho. Nidagutu ya muna nitondu wa hindarele. Na tuwaliwa nini hindari ya mwanya mwathani. Netondu hindari ni tuhe tuone we. Na ni ugiriti ya tutunyone shaitani. Oro kigosho nga inoroteo. Nimega nitondu haomwa wegi ikarogeke. Netondu wegi ikarogeke getumi nege yaku. Tondu nikulina odu wadha nete. Na iduga tutua aira odosho mwathani. Nekule chugo wali ilia Joshua. Noke mwela rosho kwa rekia hukia. Nekwanga kwa mbara liya mere anuwa yode mero leire. Na hindari ya mwathani. Ya, ahora tú vas a ir a robar a Saúl. Vas a machivar a la navaza. Ahora
tuiguaga ndagũthaitha atĩrĩ wothe wĩ wa igongona mwathani njĩtĩkĩra gũtwarana nake wothe wakinyume kĩa igongona wee nĩwe ũyũ ũrĩ ũka ngai nĩ tondũ wĩtagwo ngai mũnene na nĩ ũrũgamaga na wĩra waku daudi nĩ ahutĩrĩirie saũlũ tondũ wamenyire ũrĩa ũgwĩka na saũlũ o na rĩu tuoiga atĩrĩrĩ arĩa othe mathũkagia magongona maku nĩ ũrĩa ũgwĩka nao rĩtwara jesu rĩrogoco ndagũthaitha baba jehova ngai wakwa jehova irabushanaikaba ripozanaribaburirasha bilosharimahazirebakabirabo ilovilashalahimase ripoze nariposhanarikenteribaburi ribosharikenteribaburirabuzi rimashandakita baburirabuzi shalopelazina rikonta rimazihidiara rimishedehiria kontirination maigab bilavizina harapozisha mikael bilovisnation bikantiri bilahazo shalilihintekerida ribashanduri haziria rikonta rimasarabu raposinikiria sikia baba minishanahirikabo saiporazanaika mikairi ripasminase roho akiutarinahai saikorination lavinet bauda darihamu hisankeshon dadikapilo hipalizidiarashina yesu wangu na baba yangu wenwe mwene tugati mwathe jehova nidagutia wenwe mwene hinya ngai kuri maroho maikaraga rĩerairi ona mangĩmehithaga andũ mairĩ maikagia mĩgwe mekũu guothe rĩu gĩũke ngai wakwa mũrũĩrĩri wa andũ aku ũkawĩonanie ũkawĩgocithie tondũ wĩ mwĩhokeku mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu ngai wakwa nĩ twarathima gĩikaro gĩkĩ ngai witũ gũkũ magũrũ maitũ marũgamĩre gũkũ twanjia thabarĩ ĩno ngai kũrathime mwathani ĩka maũndũ manene rĩu tũkiumagara jehova ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ twarĩrie ũtheri mbere mwathani twehererie ũthamaki wothe mũru na nĩgetha tũgĩkinya kĩgongona-inĩ kũrĩa wĩra wothe ũharĩrĩirio jehova ngai tuone hinya waku twarathimithia mũruti wa igongona nĩ tondũ moko ma samueli ngai nĩwe nĩwe wamathambĩtie nĩgetha ũthamaki waciarwo thĩ aũrathime ngai na tondũ nĩ ũthamaki ũraciarwo ũmũthĩ nĩ twatherithia rĩu moko ma mũgongona nĩgetha makĩruta igongona rĩrĩ kwage ũcuke oro wothe ngai ona kwage thirĩ oro wothe na tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na tondũ ũgakĩrĩkĩrwo kĩhoro nĩ kĩaũkĩra kĩambĩrĩria ũndũ ũyũ wothe ũkĩrĩkĩrĩra na thayũ kuma na ũgoci nĩ ciaguo twagĩtiganĩria harĩa ndahoya ngwatanĩro na ndahoya ũrũmwe wa gũkũ thĩ oro nginya matu-inĩ rĩtwa-inĩ rĩa ngai na roho na jesu arĩ we mwathani witũ Yeah.
Ready, ready, ready.
kuleta nitakurudisha jambo lolote utakapofanya hapa kwa ndugu Washira, Pastor Washira, Master of Ceremony. Amen, amen, amen. Kwa hivyo napata nafasi ukapate kuketi chini. Najua nitatumia Kiswahili pamoja na Kikuyu kwa sababu unajua watu wa kutoka Nairobi wengine wasikii Kikuyu. Samueli akiinaina akiuria Ngai bũrũri ũkĩrĩ na mũthamaki na nowe wa andũ
maguta leo ni ate oroiga todo kaiwi tumekiriga nito la Yesu lero goso ato amoko zima na yomesiri amo na mwati omado alia adhaka no gaya kena gami gorele adhikuwa nekiri moya neigu waga osi omudari ena mwana Ola miri wa mere, aduma mene me, mora Ebe vire mukwa jesi samwe nire, yaradi magada amaki Oro kwa gaya, kira radi meda audi, osi omudari ena mwana Yes.
Kwa ni jaga niri na tanyo
na uhoro ucio wa gweterera Jesu mwathani arogocwo haleluya nina ikeno muthenya wa umuthi ni tondu wa igongona ria muraithe witu mwathani arogocwo haleluya mwathani arogocwo kwindu aria kwaranirie ati ciarai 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 muno makiria ciarai matunda magukenia ngai iguru mwathani arogocwo haleluya niendekire mukenu mwathani arogocwo muciari uria mugeni uria ukenaga ni tondu wa gutherema gwa ciana ciake mwathani arogocwo uguo uhoro wa gutherema kwa mwana ni kungenetie muthenya wa umuthi mwathani arogocwo haleluya koguo mwinire gwakina ati roho wa ngai ni gucokereria ucokagiriria mwathani arogocwo no roho mwiru ni kuhurunja hurunjaga mundu agathii na njira yake mwathani ngai arogocwo koguo ni ngenete ni tondu wa roho uri thiini wa nduketa ya ngai muthinjiri mwathani arogocwo Bwana asifiwe. Amen. In the name of the Lord. Nitukwemba kuhuthirwo ihanini mwathani arogocwo. Tombe tuthitũrindwo maaĩ-inĩ tũbatithio. Praise the name of the Lord. Nĩguo tũke tũthiĩ na mbere na igongona. Na nĩngĩ request mam na cũcũ na baba na my brother ũrĩa mũkũrũ na uncle tumagare na athĩnjĩri Ngai arĩa magũgĩtũtwara nĩguo tũitũrĩkie mwena ũcio. Na Ngai nĩagũtũrathima na gũtuĩka wega. Kuma hau no nginya tũrĩ na mũndũ ũmwe wa gũkũ nĩgetha athiĩ atuonie na tũtarama twĩrĩ. Thank you. Thank you. Acio ngĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tondũ twenda kũguthũka tũcoke tũcoke. Amen. Mpigie makofi wengine tusiende, tunabaki hapa, tunaendelea. Amen, ide obagoswa,
Gukwera na maate, tuwalagia maodo maria tuwe,
Amen. Bwana sifiwe. Amen. Tuende kubatithia thutha teno ya Ngai. Tondu Jesu arendire Nikodemu mundu atabatithio na maaĩ na roho. Ndangĩingĩra ũthamaki-inĩ wa matu-inĩ. Tuende kubatithia ndungata ya Ngai na maaĩ na roho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai. Gai mwene hinya wothe mobi wa igũrũ na thĩ. Twahoya igũrũ rĩgie Peter hunja mwathani Ngai. Ndamwamũrania na thĩ mwathani Ngai. Ndamũtua ndungata yaku Ngai. O ta ũrĩa orerire Nikodemu, mũndũ ataciarwo nĩ maaĩ na roho ndakaingĩra ũthamaki-inĩ wa matu-inĩ. Ũyũ mwathani Ngai wa kĩgongona. Ndahoya ciarwo nĩ maaĩ, ona ciarwo na roho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai. Ndabatithia Peter hunja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Imekuwa
ikimfuata, ninaomba kuanzia leo isimfuate katika jina la Yesu. Naomba huyu ubatizo ukawe ni agano mpya kati yako na Ruse kwa jina la Yesu, na kutoka siku ya leo Mungu ukajidhihirishe na ukaonekane kwa jina la Yesu. Kwa nini mkambia? Leo niambia tu nimekuambia chini hiki kwambia Baba katika jina la Yesu. Hapa iko sawa. Nataka kupatiza Ruse mchoka. Kwa jina la Baba. Na Ramona. Nashukuria. Na Ramona. Tukija, tukimpeleka ndani, tutatoka naye
na hizo nguo tutawacha pale pale. Alafu mtumishi wa Mungu tukitoka pale tutamweka nguo za bishop. Na Bwana asifiwe. Adura me rota me deca.
Amen.
katika jina la Yesu. Amen. Kana ni mtu miawe rutini urametwa ni kuohoka hali yoga kinya na kugorogo wetenga we Abraham na Isaac na Jacob tena waletwa na Yesu mtumia zwa kwa Thank you very much. Amen.